Riri ndereti ya mutaratara wa kwagũrwo kwa munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ndereti ĩno nĩ ĩtumũrire njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge na spika wa mbunge ya kaunti ya Nyeri James Gĩchũhĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mũthamaki Charles Kariuki. Nawe nĩ gũgũthaithanĩrĩra twagũthaithanĩrĩire gĩheo gĩtĩ kĩa kaunti assembly. Rĩu nĩ ũtwagĩire gĩtĩo ũke gũtũthomera haha mbere. Njũkanĩrĩro ici ciambĩrĩirie thutha wa Gĩchũhĩ kũria mbunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩu manĩrĩre mũrũgamo wao harĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na kana nĩ maramũnyita mbaru gĩũteti. Na gwatuĩka atĩ kũrĩ mũcemanio ũrathiĩte handũ andũ akĩrĩma magaikara thĩ magĩcemania kwa mũndũ mũtukũ makĩarĩrĩria atĩ no ũtuĩke impeached nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria kĩrĩma. Mũcemanio ĩno ya ũtukũ rĩ, coka haha speaker ũke ũtangathe mũcemanio ũrarĩ kwao. Angĩkorwo ũkoragwo gũkũ rĩ, ndeto cia Nairobi akorwo nĩkuo mĩcemanio ĩrarĩ rĩ, ũrareheirwo nũ? Mathenge augĩte kũrĩ na ũteti ũrahũrwo kaunti-inĩ ya Nyeri wa kũgayũkania na kũhũrithania atongoria nĩguo andũ arĩa mabangĩte mbara ici meguneyo kĩũmbe handũ ha gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ wa kaunti ĩyo. Nĩ ngwenda ajumbe aya marĩ haha ũmũthĩ tondũ ndamona o mũndũ arũgama haha ambe kana arĩ mũcemanio ũcio na uge ũrĩa arenyitithania na impeachment ĩyo ĩrandĩkagwo haha ũguo. Impeachment gũtirĩ impeachment ĩgekĩrwo gũkũ Nyeri akorwo nĩ kũrĩ matũhũhũ maya makuma nja ya Nyeri rĩ, mũgoka mũkĩenda gũtũcirithagia gũkũ Nyeri rĩ, kaĩ tũgacira ũhoro wa wĩra ũrĩa ndathurĩirwo rĩ, kaĩ tũkarĩrĩria wĩra wa mũmbunge rĩ, we county assembly rĩ, tũkarĩrĩria ũhoro wa mawatho marĩa mahĩtũkagio kuo rĩ, na gĩthomo kĩrĩa andũ aya aitũ mabatiĩ kũgĩa nakĩo. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina nĩ akũmithirie gavana wa kaunti ĩyo Mutahi Kahiga akiuga akoretwo akĩhũra ũteti wa kwĩhũra gĩthũri na ũrĩ na ũgwati wa kũgayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Rĩmwe nĩ kũraikanio na gũgaikio mĩario ĩtegũtũteithia. I really want to say, kama mbaya mbaya, that is a long message for this country. Kama mnataka kuleta, leteni tuonane. That is, hiyo ndio kujipiga kifua kwa ubaya na ukali mwingi. Wainaina augĩte gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩhota kwĩrũgamia gũkũ bũrũri-inĩ rũtanyitanĩire na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Gũkũ nake gavana Mutahi akiuga we nderiraga gũciarwo arĩ Mũgĩkũyũ. Mwena-inĩ wake Rigathĩ nĩ ateanĩirie ndeto cia kũhagũrwo gwake gũkũ akĩũria atongoria makiranagĩrĩrie na manyitane. Ndona aheshimiwa haha mahiũkĩrwo, mheshimiwa wa Nyeri Town ahiũkĩrwo, mheshimiwa wa Kieni ahiũkĩrwo, mũkahorera. Niĩ nĩ muonaga nĩ ndahorerire, mũtionaga ndahorerire. Gũkoretwo na ndeto iratheremio atĩ Rigathĩ nĩ ekũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Ndeto ĩrĩa ĩratheremire makĩria mũthenya wa ira thutha wa maabitha atatũ a ngathĩ ya igũrũ wabici-inĩ ya Rigathĩ kũhũngwo mahũri mũthenya wa ira nĩ borithi cia DCI magĩkuruhanio na kũbanga na kũrĩha rũrũngani matuthure wagagu hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.